2013 ararĩ na 20. Rĩu ngwĩciria Mwangi akĩrĩ na mĩaka o 26 ũguo, 27, nĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩ, Mwangi rĩ, atwoiga orire mwaka wa 2021 mweri 10. 2021, last year, mweri wa 10. Mwangi nĩ ahikanĩtie? Aca. Mwangi arutaga wĩra ũrĩkũ? Athiaga mawĩra ma kũrĩma, kwandĩkwo mĩgũnda, na nĩ eriragĩria kĩndũ ta nduthi. Akĩnyitwo nĩ ta depression. Akiuma kĩndũ thinacara rũcinĩ rĩa hwainĩ. Mũndũ ũrĩa wacokire kũmuona amuoneire Mũrang'a town ha maĩ. Ha maĩ. Ĩĩ. Koguo we nĩ ambĩrĩirie gũthũka mũtwe? Nĩ ahanĩte ta kũrwara na agĩcoka agĩũka wegega hanini. Koguo ambihĩbaga atĩa kĩrĩa gĩatũmire ũmenye Mwangi nĩ arwara? Ebihĩbaga akauga arenda gũtwarithia nduthi, rĩngĩ akauga nĩ agũthiĩ kwa Uhuru. Ĩĩ, maũndũ ta macio. Ũkĩona mũndũ ũyũ nĩ arate rĩu mwerekera. Nĩ arate mwerekera. Ĩĩ. Nĩ muoete ikinya rĩa kũmũtwara thibitarĩ? Nĩ tuokĩte kinya Nazarethi, na akĩona ndarĩ na mũrimũ wa kĩongo. Tũkamũtwara Mũrang'a town, Mũrang'a hospital, na akĩnina wiki ng'ima. Agĩcoka akĩheo rũtha, tũkĩrwo anyue tũtawa tũu arĩkia kũnyua nĩ ekũhona. No ndakĩrĩkĩrĩirie. No kũrorire kĩndũ Jumatano-inĩ hau tũinũkĩte Jumatatũ. Wa cio nĩ Mwangi ũrethwo nĩ mamu wao na nyina e gũkũ, mwana arĩ ruo kuma last year. Mwangi ndũrĩ wamuona, nĩ arĩ ora rĩngĩ? Ndarĩ ora rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũmwethete kũ na kũ na kũ? Tũmwethete Kanyenya-inĩ, Mũrang'a. Na ũrĩ o thutha, ndĩrenda ũcoke haha mbere. Mũrang'a, kũndũ kũingĩ mũno. Ĩĩ, kinya o kũrĩa nderwo nĩonwo ngathiĩ. Borithi wanahũra riboti? Ĩĩ, kinya cia Mũrang'a, kinya cia Kangima. Na ngĩtiga namba. Thibitarĩ? Thibitarĩ nĩ thiĩte Mũrang'a kinya mocarĩ. Na ndarĩ onekana. Na ndarĩ onekana. Wĩna gabica ka Mwangi hau? Ĩĩ, ndĩnako. Gũkũ nĩ kwa Njanjo na twĩna nyina wa Mwangi, arĩ we mũndũ ũgwĩtwo Nyakĩega na Ũcio wĩ mũico. Okay, rĩu ndinamenya nĩ mũico ũrĩkũ tondũ wa nĩ atatũ. Ĩĩ, ũcio. O wĩna ngobia. Ũcio ũngĩ kau kanini. Oh. Alright. Marĩ mathiko mao? Ma cousin yakwa. Ĩĩ. Nĩ ka rĩu ũcio wĩ mũico mũkuhĩ. Mwangi nĩ orĩte, na Mwangi orire last year, na gwatuĩkaga arutaga wĩra wa ibarũa cia kũrĩmia na nĩ akoragwo ena ambition ya gũkorwo akĩgũra nduthi, na ũndũ ũcio ũkĩmũrĩa mũtwe mũno. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwerethera mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, ĩĩ, maũndũ makinyanagĩrio nĩ Ngai, na ihinda rĩakinya Ngai nĩwe atũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda, ndingĩenda ũgĩe na gĩthagathago thĩinĩ wa hakiri ũcoke ũkanyitwo nĩ depression. Weterera oro ũguo o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya o mũthenya ũthiaga mũthenya wake ũgakuhĩrĩria kĩrathimo gĩaku. Rĩu rĩ, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga tiga kuga pole na kwĩ nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi, rĩu rĩ, Mwangi nĩ anyuaga? Aca, ndarĩ anyua. Ĩĩ. Na mũthoni wĩre mũrũ wa ithe witũ gũtirĩ na internet, tũconnectire gũkũ, my brother. Ũkorwo kamũira tũthiĩte TV-inĩ rĩ, ũkamwena ũyũ kamũiria ũkoretwo nĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ wa TV. Nyina wa Mwangi, ndĩrenda tu o gũkũmĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ ũthĩnĩkĩte. Ĩĩ, mũno. Na njĩraga andũ mũciari ndahotaga gũkoma toro ũgathira mwana ũmwe wake atarĩ kuo, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu ũngĩenda Mwangi onekane? Ĩĩ, ndĩrenda onekane. Na nĩkĩo wĩ gũkũ? Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Gĩkeno kĩa ngoro yaku nĩ kĩiganĩre. Kĩiganĩre. Ĩĩ. Nĩ ũhoyaga Ngai? Mũno. Na nĩ wĩ mwĩtĩkia, nĩ ũthiaga kanitha? Ĩĩ, mũno. Ũthiaga kanitha kũ? ACK Gĩtweku. ACK Gĩtweku. Na mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Julius Kaguru. Julius Kaguru. Kimani. Kimani. Na ageithĩke mũno. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ no athiĩte na mbere na gũgũteithĩrĩria na mahoya. Ĩĩ. Na tũtikũnoga. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, warĩrie Mwangi wĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmwarĩrie. Ĩĩ. Ũmwĩte na rĩtwa, ũmwĩre, "Mwangi, niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Nyakĩega," ũguo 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 ũguo. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa Mwangi arĩ, atwĩrĩre. Tathiĩ na mbere. Niĩ nĩ niĩ Nyakĩega Mwangi. O harĩa ũrĩ Mwangi, nĩ ndĩrekwenda Mwathani oke. Mwangi, ndũrĩte na mahoya kuma rĩrĩa waumire mũciĩ, ndũrĩte ngũhoeire ũke mũciĩ. Mwangi, kũngĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie, Mwangi, coka mũciĩ. Niĩ ndĩ mamu wanyu, ndikomaga, ndihotaga kũrĩa, meciria nĩ manyingĩhĩire, ona ndĩrarĩ mũrwaru igũrũ rĩaku. Ndakũhoya ũngirĩrĩrie harĩa ũrĩ, kũngĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie, ũcoke na mũciĩ. Nĩ ni mami wanyu Grace Nyakĩega wa Mwangi. Ũcio nĩ mũgambo wa mũciari, a very genuine and a sincere voice. Tiga arĩa Njenga mũthia kũhenia na gũkũ atĩ ndũrĩaga na ndũnyuaga atĩ nĩ tondũ wake. Mau makoragwo me maheni. Na he ngwĩciria nĩ hagakorwo na ka session ka andũ kũhĩa, gũcinwo hanini, onokorwo nĩ twara kana rĩngĩ ũgacinwo iromo, iromo na gĩcinga nĩ tondũ wa kũhenania. Rĩu mũgambo ũyũ ũrario nĩ nyina wa Mwangi, that is a genuine voice. Aroiga atĩ nĩma ndarĩaga. Mũtumia ũyũ ũguo ahana tiguo arĩ hĩndĩ ĩyo, arĩ na hinya. Na nĩkĩo njugaga kĩndũ kĩa mbere ũtanamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, he mũciari gĩtĩo. Mũciari nĩwe Ngai ya mũndũ ya kerĩ. Ũcio nĩ nyina wa Mwangi, na ithuĩ tũgũkũhoera Ngai ũgĩe na ũmĩrĩru na Mwangi agoka. Twanetha mwana worĩte ena kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio na akoneka. Na Mwangi, we wĩ harĩa ũrĩ, Samuel Mwangi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa inene rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Harĩa ũrĩ, wĩyumĩrie na tũcoke gũkũnyitithania na mũciari waku, in Jesus name. Amen. Nyina wa Mwangi, Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũtigĩirio twana tũigana ũna. Wĩna ciana cigana mũciĩ? 3. 3. Nĩ kũrĩ ũtatigĩirio ona kamwe. Ona nĩ kũrĩ ũtarĩ ona kamwe atĩ angĩũka gwetha gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na we onawe ũtarĩ ũratũthikĩrĩria, Ngai ndarĩ ararĩkia nawe, nowe gwĩka ũndũ mwega. Nyina wa Mwangi, rĩu ũgerere he nũngari nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na ũgĩe na wĩtĩkio na ũmĩrĩru atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrĩgwĩtwo handũ harĩkũ. Haha. Ĩĩ, ngũnengere kĩ? Mwangi. Mwangi. Amen. Na atumia arĩa angĩ mũratũthikĩrĩria, onawe tondũ wĩ mũciari, onawe ũririkane kũgweta nyina wa Mwangi, ĩĩ, mbere ya Ngai o hau ũrĩ, onokorwo nĩ ndubi ũraruga kana nĩ atĩa kũrathiĩ, ĩra Ngai areke mwana ũyũ onekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ũgũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na ũthiĩ ũngeithanie kũrĩa Mũrang'a. Na rũciũ githĩ ndũgathiĩ kanitha? Ngainũka Mandi. O ũkainũka Mandi. Ĩĩ. Rĩu we hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ rĩ, ũkahoya kanya ka ũira, ũmere nĩ mageithio nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ na timu ya Njanjo. Ndũka ũgathiĩ first rĩ, wandĩke ũheo ngeithi icio. Amen. Njenga, ruta cũcũ. Ĩĩ. Njenga, nĩ njũĩ nĩ wa maka MC Gĩtoero nĩ tondũ wa ũguo ndagweta, atĩ andũ arĩa othe mahenanagia, atĩ anga matirĩaga, mationaga toro, nĩ makahĩa. Ĩĩ. Atĩ ũroiga atĩa, Gĩtoero? Atĩ ũroiga atĩa ũcio twaria? Ĩĩ, ũkeragwo ũkicirwo rũhiũ ũgathiĩ ũthiĩte kana wĩkĩrwo gĩcinga. Anyway, icio nĩ ndeto cia anake na airĩtu. Ndĩrenda tũcoke mwena ũyũ ũngĩ na ũmenyerere Njenga ma kaba ũngĩikara mwena ũyũ no no wega. Ĩĩ. Ah, ndĩrenda kũreherwo ageni acio angĩ. Mr Jenga, ũndehere ageni acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya njanjo. Nĩ twanjĩrĩirie. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ nĩ tuma na ing'otore ciringi 300,000, na rĩu nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kwanĩrĩra ahotani. No mbere ĩyo itanambĩrĩra kwanĩrĩra ahotani, we nĩ wenda ndĩrenda gũbanga oro rĩu. Paybill number itũ nĩ 58 508586, 508586. Account name wandĩke rĩtwa. Kameme amount wĩkĩre 100. Ngwĩraga mũtũrĩre waku no ũcenjie na njĩra ya mwanya mũno wĩna ciringi 300,000. Na gatagatĩ-inĩ kũrĩ andũ maroya o mũndũ ciringi ngiri ciake cigana, o mũndũ ciringi 10,000 10 10. Alright. Hau nĩ hega na tũthiĩte oro wega. Nĩ ndakũnengera paybill number nĩyo 508586. We ũta wokorwo rĩu rĩ, ici nĩ mbeca ikoragwo gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũkwĩhotanĩra na atĩa? Woyaga 100 rĩaku ũkeyandĩkithia thĩinĩ wa paybill number ĩno ndĩrakũnengera 508586. Account nĩ mwandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Ũndũ ndũĩ ya gũkorwo we nĩwe ũgũkorwo wĩna ing'otore, ĩĩ, ũrirũkie bendera ya ciringi 300,000. Na ici no ikũne biacara nene, no ikwambĩrĩria kanyũmba gaku, no ikũnengere gakari. Ta ũguo Njenga njĩraga nĩ ena kĩoneki gĩa kũgũra gakari, na ndamwĩrire kĩndũ kĩa mbere ageka nĩ ambĩrĩrie gwĩka window shopping na njĩra ya wĩtĩkio. Njenga, nĩ wambĩrĩria gũthiĩ window shopping? Rĩu nĩ ngari ĩrĩkũ wonire njega? Atĩ Mobius nĩ kũrĩ ngari ĩtagwo, Premium. Oh, Premium. Okay. No mũndũ ambagĩrĩria na rĩrĩ, ũguo ũthiĩte oro ũguo. Ĩĩ. Nĩ werwo nĩ nũngari receive. Ona ithuĩ tona nũngari twana ithuĩ twathiaga magũrũ oro ũguo, ta hĩndĩ twathiĩte ũhiki kwao tũkĩringĩrĩra kĩa waroga macani-inĩ, niĩ na Nancy wa Kĩari na Mary wa Ngeci na John Kĩhĩko. Kĩhĩko ũyũ ũkoragwo na metha-inĩ ya kĩhĩko. Twatuĩkanirie ũguo ta mahiũ, na nũngari nĩ mũndũ mũru tondũ atũhenagia no haha. Na nũngari hĩndĩ ĩyo arĩ na rimboko na gĩcikati kĩho kĩa njini kĩarĩ kĩhĩu na gĩburana gĩa kĩnyau. Niĩ ndikuga ũrĩa ndahanaga, twahanaga kĩmenyithia gĩa thĩna twambatĩ nĩ ta thĩna wathiĩ na kĩa waroga. No mamu wao arĩ smart gũtũkĩra wa maci, na nĩwe watũkuire tha agĩtũhe o mũndũ igana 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 na, na nyamba ĩrĩa arĩ ho by the way. Alright. Koguo Njenga, nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũgwĩka maũndũ mega. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My brother, wĩ mwega? Ĩrĩ mwega mũno. Alright. Ĩĩ. Na kĩhĩko ageithĩke, na nĩ araruta wĩra mwega mũno, ena kanyamũ karetwo metha-inĩ ya kĩhĩko. Na kĩhĩko arĩ bundi wa radio, by the way. Na kĩhĩko nĩ mũkũrũ tondũ muonaga kĩndũ kĩrĩa kĩte rĩũmba rĩakwa rĩ matikũraga. Niĩ kĩhĩko ndagĩcemanirie nake 90K oguo tu 2000, arĩ oro ũguo ahana, ndakũraga. Arĩ ona box. Ĩ rĩu anga nĩ yagĩrĩirwo nĩ erosion, anga gatigĩtie kanyamũ kahana ũguo. My brother, we wĩtagwo atĩa? Etagwo Steven Kaminja Ruhara. Steven Kaminja Ruhara. Kamija. Yeah. Ru atĩ ru? Ruhara. O Ruhara. Ĩĩ. Alright. Mr. Kaminja Ruhara kuma mwena ũrĩkũ? Nyumĩte Kĩmende. Ĩĩ, that is Rari. Rari. Yeah. Gũkũ kwa njanjo nĩkĩ gĩa kũrehe? Njũkĩte nĩ ũndũ wa my brother. Ĩĩ. Alright. Mr. Kaminja Ruhara okĩte nĩ ũndũ wa brother yake ĩtagwo Joseph Kamanu Ruhara. Kamanu. Ĩĩ. Kamanu Ruhara. Yeah. Akuma kũrĩa Rari. Ĩĩ. Alright. Tũthiĩte oro wega na nĩ thaa 3, we nĩ thaa 1 na ndagĩka 33, nĩ thaa 1 na niĩ ndiguĩte mũndũ ũrageria kũhana ta ngiuga atĩ nĩ ndoiga thaa 3 handũ, nĩ ndoiga tũrĩrĩkia thaa 3, na rĩu ngoiga atĩ thaa 1 na 33 nĩ weyo, koguo ndũgacererwo kũrĩa ũrathiĩ. Ma niĩ ndirĩ na ũru, nĩ insurance yanjĩrire atĩ do not admit liability in case of an accident, contact us. Rĩu koguo nĩ thaa 1 na ndagĩka 33 gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Stephen Karanja. Kaminja. Kaminja Ruhara. Rĩu rĩ, Kaminja, your brother rĩ, nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Nĩwe mũkũrũ. Ĩĩ, nĩ second born. Nĩ wa gũciarwo rĩ? No gũciarwo 1969. 1969? Yeah. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩ cuma ya tene tene. Ĩĩ. Ĩĩ, we nawe wĩ wa? Niĩ ndĩ wa thutha. 70 something. 70s. Late 70s. Late 70s. All right. We nĩ wakorereire Kenyatta? Nĩ kũigua waiguaga? Ndimũkorete. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, koguo ũyũ nĩ ta mũndũ wa kũrerete? Ĩĩ, nĩ mũndũ ũnderete. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu kũra gwake nĩ rĩ? Orire 204. 204? Yeah. Na nĩ arĩ mũhikanu? Ndahikanĩtie. 204. Acereirwo kidogo anga. Nĩ ageretie mũciĩ ũkarema? Kĩndũ ta kĩu. Nĩ ageretie. Aya, koguo cia sawa. Nĩ aciarĩte kana? Aca. Ĩĩ. Ah, arutaga From my knowledge, eh? Arutaga kũ? Wĩra arutaga rĩ, endagia indo cia mĩcongo ũguo. Kũ? Various places, nĩ athiaga Kĩnjabi, agathiĩ oka gũkũ Nairobi kwa missionaries, agathiĩ nginya Mĩrũ, endagĩria mũno athũngũ tourist. Ĩĩ. Yeah. Nginya Naivasha ũguo. Okay. Rĩu rĩ, hĩ. Na egũcoka ũrĩa atĩa? Gatiamatete na mũndũ. Aimĩte o mũciĩ. Magĩtigana na mũkũrũ hau na my mother. Na makĩrĩkanĩra nĩ egũhe kũndũ marĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ college. 204 ndarĩ ndarĩ college, nĩguo ndagraduateaga. Na akĩrwo nĩ magoka ũkĩingĩra college. Nĩ mena my brother ũngĩ. Na akiuga nĩ agoka onake. No tũharũkĩrie harĩa nĩguo tũkona ũrĩa kũrathiĩ harĩa ũrĩa ũharũkagia. O me bado. Okay. Rĩu akĩnjĩra akiuga nĩ agoka college. Graduation. Graduation. Mwaka ũyũ na my mother na my father na my brother. Rĩu akĩmera we ona magakamũkora kũu ti no nĩ akĩũĩ Mĩrũ nĩ okangaga kũnjerera. No rĩu kuma that time, kĩndũ kwarĩ nĩ ta nĩ ta kĩndũ kwarĩ kĩndũ ta Monday, nake na moka ndagraduateaga Thursday. That is 2 August. All right. No kuma hĩndĩ ĩyo ndokire college, ndonekire ndokire rĩngĩ. Ĩĩ. Tũraria ũhoro mũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamano Ruhara, na nĩ wa kũrĩa Rari na Kiambu County, na Rari ĩ thĩinĩ wa tugaga Limuru. Rari. Rari na Limuru nĩkĩ tũ confuse ũguo? Limuru Aca nĩ Rari kando? Ĩ kando. Na Rari. Those are sub counties. Oh. Si Kiambu County Rĩu ciothe. Rĩu ithuĩ andũ arĩa tũramenyaga rĩ, aya angĩ rĩ, rĩu guothe tũgwĩtaga Limuru. Ĩĩ, gwĩtagwo Limuru no rĩu nĩ kwagayanirio. Ĩĩ. They are sub counties. All right. Ĩĩ. We ũratwĩrorera ngũririkani nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ twambĩrĩirie njanjo o rĩrĩa cihandire thinacara. Ithuĩ mara agĩte nyina ona nĩ tũmuonire twamũkania twamwĩra ũcio nĩ mamu wanyu ndũkamũte. Koguo na ruoro rũgĩtema ona ithuĩ nĩ tũgũkinyĩte. Koguo karibu sana thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na karibu sana thĩinĩ wa Kameme FM tũtwarane nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 3. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ kuma kũrĩa Rari, aretwo mũndũ ũgwĩtwo Kamija, nĩ tiguo mũrũ wa nĩ Kamija wa Ruhara, na aretha brother yake ũgwĩtwo aretha brother yake mũndũ ũgwĩtwo Kamanu. Kamanu na kũratuĩka orire o mĩaka ĩyo ya 2004, nĩ tiguo mwaka wa 2004. Ĩĩ, kĩndũ egwĩka no kũruta ekũruta eko mwaka wa 2004. Thank you, twĩ sawa. Haya, mwaka wa 2004 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kamanu akĩũrire. Na mamu wanyu ekuo? On 2018. Nake my father passed 2011. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie Kamanu wanyu ũmwĩte nĩguo rĩu tũmenye nĩ atĩa. Ĩĩ, Joseph Kamanu Ruhara, nĩ niĩ Stephen Kamija Ruhara, your brother. Nĩ ndĩrakũria o harĩa ũrĩ ũke, nĩ tũrabatara mũciĩ, kana no harĩa ũrĩ ũgĩtwethe, tondũ nĩndamenya no nginya ũgĩkorwo wĩna contact, ũtwethe ũcoke mũciĩ, at least ngoro citũ ihorere. Your brothers, your sisters nĩ magũbataire, so o harĩa ũrĩ ũgatũigua na mũrũtho ũngĩigua Joseph Kamanu, nĩ tũroria atũmenyithie. All right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamija na arareta brother yake. It's very sad. Na aciari marakuire na magathikwo mũndũ ũcio atarĩ onekana. Na niĩ nĩ he mũthuri ndĩrĩa anjũragia kagũthiaga atĩa, mũthuri mũrata witũ wĩtagwo PS Kĩhara wa kũrĩa wa Office of the President, anjũria manyarĩ no ũretha andũ ĩ kagũthiaga atĩa. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, andũ moraga ta itherũ, mũndũ ambaga akora mũthenya ũmwe, thikũ 2, wiki, mweri, na gũgagĩthiĩ oro ũguo. Na PS Kĩhara, nĩ njũĩ ndeto ĩrĩa tũragũkaire, nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra na nĩ ĩgũkorwo ĩ chonjo ya mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora Police Station. We have a problem, ĩyo nĩ ngũka kwaria ũhoro wayo. We have a problem, hena kaũndũ gatarathiĩ wega, andũ maripoti kĩci, deputy OCS agakorwo nĩ ta arahingĩrĩria, ndarenda ithiĩ na mbere. Tũrenda kũmenya what is going on. Na nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩ sawa. Maũndũ nĩ mega tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgavanagwo nĩ thirikari. My brother, ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, rĩu ume muonane na Nũngari na hau na gũkwĩrora tũgũbangana na riboti yothe, reke ĩkagerera moko-inĩ maitũ. Ndũkambĩrĩrie gwĩtwo ũkerwo atĩ nĩ ũretwo atĩ your brother wanyu ena guoko. Alright. Thank you. Thank you. Ũngeithanirie kũrĩa Limuru. Okay, na ngũririkanie atĩ ndamenyithio nĩ MC ũyũ ĩtagwo Gĩtoero na mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ na andũ megwĩtwo Kĩhenjo na team arahũka, aramenyithia atĩ mwena ũrĩa wa Super 5 kwĩna mbeca ciĩkuo Super 5, na ũrĩa wĩkaga woyaga namba ciaku cia mũnyaka cigana ithano ciaringana na cia Super 5, kĩrĩa waigĩrĩra gĩkahũrwo maita na 10,000, cingĩhana na inya, kĩrĩa waigĩrĩra gĩkahũrwo maita na 200, o ũguo ũguo gũthiĩte oro ũguo. Rĩrĩa we ũingĩre thĩinĩ wa Super 5 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 299555, account name wandĩke rĩtwa Kameme, ũcoke wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka harĩ ha amount, wĩkĩre ciringi ĩngĩ na ĩngĩ kuma ciringi 20, gatagatĩ ga 20 na 1000, maũndũ maku maikare me chonjo. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Ĩĩ, na wageithio nĩ Lilian Young. Aya, nĩ aririkana ndeto icio cia hĩndĩ ĩyo, onake ndarĩ handũ hega. Kũrĩa kwa Farmhold Ventures kwĩna broti na nĩwe ũke inyitĩra gabroti gaku, na nĩ kũrĩa Masinga, ĩretwo Meadows Phase 4, Masinga, Masinga Meadows Phase 4, na ici nĩ broti cia 50 by 100 ciĩna maĩ na thitima, na nĩ kilomita 2 kuma Masinga town, na ũrenderio ciringi 120,000, ũraigĩrĩra 50, icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Gũkũ akĩrĩ kũndũ kwega ũretwo rĩu oro kahora. Ndĩra wananie na Farmhold Ventures arĩa mena wabici harĩa Doctors Plaza Ruiru, second floor, na Thika me harĩa Maisha Height, third floor. Hũra namba 0704 kamene ĩrĩkũ? 0704 000 333, 0704 000 333. Hũra oro rĩu ũmere we ũrenda gũkorwo wĩna kaburoti mwena ũrĩa wa mĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Masinga, o haha Masinga, oro haha hathiaga macindano ma Safari Rally. Rĩu ngĩcoka nĩguo tũmenye mũndũrũme ũyũ waingĩra ũrĩa arenda, tondũ kũringana na ndona ebangĩte hena maũndũ arenda kũnjĩra. Niĩ ndĩrenda tu gũgũtiga ngwĩre atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ũkwendaga? Ĩĩ. Mbeca cia kwanjia biacara? Ĩĩ. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ndĩrenda woe paybill number harĩa we ũgwĩkĩra 100 rĩaku, maũndũ maya gũcenjia wĩtĩrwo ciringi 300,000, na ndĩrenda gũgũtiga na paybill number nĩyo 508586, 508586. Wamenyita ũthiĩ harĩa lipa na M-Pesa paybill number 508586, account name wandĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩra 100. Ũndũ ĩyo ya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa kũgarũranĩrio mũtũrĩre, ĩĩ, ũrĩa kwĩragwo atĩ ngombo ĩtuĩke mwene mwene ikanga rĩtuĩke mwene cethi, wĩita atuĩke mwene mũkawa, mũndũ ũgwĩtwo Kajim ma displayre kĩndũ gĩgwĩtwo paybill number ĩyo nĩyo 508586, account name wandĩke rĩtwa Kameme. Ũndũ ĩyo Nĩ gũka ũkaga. Nwanyita namba ĩyo? Alright. Kajim, cheza kama wewe. Kana no wĩ kũu igũrũ nĩ Kajim? Alright. Ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. My brother, jambo. Niko salama sana. Ũhoro waku? Nĩ mwega. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Tony Valenzuela Steel. Tony Valenzuela Steel. Venezuela. Ĩno Valenzuela Steel. Valenzuela Steel. Rĩu nĩ rĩtwa rĩmwe? Aca, ithatũ. Tony Valenzuela Valenzuela Steel. Steel. Yeah. He, okay. Rĩu rĩ, gũkũ Kenya rĩ, andũ mangĩrwo mũndũ ainũke thigũkũ kwao rĩ, we ũinũkaga kũ? O gũkũ Nairobi. We waciarĩirwo Nairobi? Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu we waciarirwo nĩ aciari arĩkũ? Agnes arĩ mami witũ. Agnes ũ? Agnes Koki. Koki. Steel. Steel. Ĩĩ. Na baba wanyu? Ah, sijawahi muona. Ĩĩ. No rĩu tũretha ũ? Mam. Agnes Koki Steel. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Steel nĩ rĩa nakũ? Tondũ rĩrana tarĩ rĩa gĩthũngũ. Alikuwa ameolewa na mzungu, alikuwa anaitwa Michael Patrick Steele. Michael Patrick Steele. Ĩĩ. Ngarĩ mũthũngũ wa mũthemba ũrĩkũ? Alikuwa ametoka UK Nottingham. Ũkunĩke wega, ũkunĩke inio. Ĩĩ. Alikuwa ametoka UK Nottingham. Ĩĩ. Nottingham. Rĩu arĩa mamenyaga maũndũ macio rĩ, nĩ arĩa makoragwo etagwo Rachel Njeri, nĩo maikaraga kũu. Okay. Arĩa rĩmwe nĩ ndĩgũrũkia nyambe ũthiĩ naniĩ rũraya. Nyambe thiĩ njũrũrange oro ũguo. Ĩĩ, nĩ tũgathiĩ na niĩ thiĩ rũraya nyambe menyange ũrĩa kũhana. Na thiĩ hũre njanjo kũu. Rĩu rĩ, Nottingham. Kwagĩa na ndege ya direct. Nĩ ndĩthiĩ. Rĩu rĩ, mũthũngũ ũyũ rĩ, arĩ mũthũngũ mwerũ kana nĩ kũrathiĩ atĩa? Tondũ we nĩ ndĩrona rangi nĩ ĩno rĩu ĩno itũ nĩ gacamacama wega. Mzungu alikuwa mweupe. Lakini hatuwezi sema mimi nilitoka hapo. Mama ndio anajua. No nĩ kĩu kĩarĩkĩie. Tondũ nĩ hagĩaga na gachembe chembe ga karangi ũgaikĩrio kanini ũguo. Gacuĩrĩ nĩko ndĩrona ta karathiĩ kwĩyogotha. Nĩ ndĩrona ũguo. Sasa huyu mzungu alikuwa mweupe. Mama alikuwa kala gani? Ushaiona mama? Ndio huyo hapa. Mama alienda nikiwa mkubwa. Nilikuwa najijua. Oh. Gwĩciria mũthũngũ rĩ. Mũthũngũ rĩu arirwo kana nĩ gake? Ona ndiũĩ. No koima akĩona kĩmĩindo. Reke ngwĩre ka mũthũngũ mũndũ ndangĩhenania. Koima ona nginya ka mũcaina. Wona haha tũindo twambĩrĩria kũhana kaũndũ. Anyway, mũciari wa mũndũ, mũndũ nĩ gwĩtagwo kũgũithĩrio ngũri. Ũkerwo nĩ rĩaku. Nĩguo. Rĩu rĩ, nyita mbica ĩno. No yao nĩ rĩake. Na wagĩikara oro ũguo. Especially rĩu agĩkorwo mũrĩ airũ inyuĩ rĩrĩ. Rĩu mamu wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩwe wĩna kĩnyatha kĩa white? Ĩĩ. Wakĩgũithĩrio ngũri. Ndakwĩra twathiĩ igũrũ nĩguo gũka andũ makamaka. Kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, Njenga gĩtoero. Kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ arũgame na ciana ciake imume thutha. Wonete gathee ke mbere gatirĩ ona mwana ona ũmwe ũrũgamĩte thutha wako. Ĩĩ, na nĩguo karerete gũkũ. Kana rĩ, ĩĩ, gagakorwo hatirĩ. Gakamekaga ũũ. Iria cirũgamĩte thutha wa mũndũ ũngĩ. Anyway, ngugaga atĩrĩrĩ, ke twethe mami wanyu. Mũthũngũ twambe tũtige nake. Tuachane na yeye. Tutafute mama kwanza. Mama anaitwa Koki Steel. Yeah. Koki alikuwa ametoka sehemu gani ya Kenya? Alikuwa ametoka pande ya Kiambu, Juguka, ni Josephat Wainaina Kimani. Oh, Josephat Wainaina Kimani. Koki ama ni Joki? Koki. Josephat Wainaina Kimani. Kiambu. Kiambu, na mamake alikuwa ametoka mahali panaitwa Kitui. Sasa ndio nilikuwa natafuta hii Koki imetoka wapi. Hii Koki. Na huku Kiambu unajua ni wapi? Kiambu ni pande ya Ndumberi, lakini niko na leads naweza fika huko. Lakini ujui exactly ni wapi? Hata sijawahi kanyaga, mbona nidanganye? Tuweke tu hapa hivyo mahali kukaa ametoka na shosho. Ndio. Sasa wewe ulizaliwa ukaachwa wapi? Mimi nilizaliwa nikaachwa na shosho na anti hapo hivyo Ithaka, mahali wanaitwa around Dagoretti South huko. Oh, shosho ya amezaa mama. Ndio. Alright. Haya. Na shosho yuko wapi sasa? Shosho ako huko Ukambani. Okay, na tunatafuta mama. Mama alitoweka kiaje? According na memory yangu vile ninakumbuka, walikuwa na misunderstanding za familia. Na hiyo misunderstanding ilikuja ikatulia tulia for about kama 1 month hivi. After hapo tukaona mtu ametoka kwa mlango. Up to date. Alright, ningependa tu nikupatie nafasi walerie mamu wanyu hale yale Koki still. Mwambie sasa ushakuwa jamaa mkubwa. Mlikuwa mmezaliwa ngapi? Mwasili to mligana? Wawili tu kwa hiyo picha vile ina state. Huo mwingine? Huyo mwingine nimejaribu kumtafuta. At least hata yeye akuje alilie mama yake. Lakini hajapatikana. Wapi. Wacha kwanza niingie thoko kidogo. Alafu nichapa chape thoko alafu nitoke. So Rĩu kwamba kũingĩra kũrĩa gwa Super 5 ngũririkanie Super 5 mena ing'otore ciaku na ũririkane rũciũ kwĩna jackpot ya 300,000 Kenya shillings rũciũ Sunday. Super 5 maũndũ mokaga super angĩkorwo nĩ ũkũigĩrĩra namba ciaku ithano ihanaine na Super 5. Ũndũ ũrĩa ũreka ũingĩraga thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 299555 ũgacoka harĩa ha account name wandĩke rĩtwa Kameme ũcoke woe namba ciaku ithano cia mũnyaka rĩu ũcoke wĩkĩre harĩa ha amount wĩkĩre kuma ciringi 20 nginya 1,000 cingĩhanana ciothe ithano ũraigĩrĩra rĩu kĩrĩa waigĩrĩra kĩrahũrwo maita na 10,000 kĩngĩ cingĩhanana inya ũkahũrĩrwo na maita 200. Twĩ hamwe. Paybill number ni 299555. Tuingire kũrĩa kwa Broti maguta kũrĩa kwa Farm Hall Ventures. Makĩrĩ na Broti kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Masinga. Masinga nĩ kũndũ kwega na Broti ciĩ 2 kilometers from Masinga town. Na ciĩ na maĩ na thitima na nĩ thĩinĩ wa gated community. Nĩ kũndũ kwega. Kũndũ kwega reke ngwĩre na rĩu kwĩna maĩ na thitima nĩ ũngĩ ũrakĩenda na tamaka nĩ ciringi 120,000. Angĩkorwo we ũtũraga tu na certificate ĩrĩa wĩnayo tu nĩ birth certificate nayo tiwe warutĩire wĩra nĩ aciari aku, no nyende onawe wĩgwatĩre iratathi rĩandĩkĩtwo we kwĩgwatĩra broti ũraigĩra ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Hũra namba ĩno nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Wanĩrĩria na Farm Hall Ventures umere we nĩũrenda bro boroti. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na kajim thiĩ kana nĩkanyitire paybill number gatina me display. Kajim nĩ ngwenda wandĩkĩre andũ a paybill number ĩrĩa ĩroima na ing'otore nĩyo 58586 58586. Account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Ndĩrakũhe ndũmĩrĩri atĩ we nĩwe ũgũkorwo wĩ our next winner. Andũ arĩa marĩire mbeca Saturday rĩ, onawe no ũkorwo wĩ among o we wambĩrĩrie biacara. Pass nĩ weyo 50 85 86 account name Kameme. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarĩrie na mũrũ wa ithe witũ wĩna marĩtwa ma hinya ma hinya. Rĩu rĩ, na ninaona hii ni kama birth certificate. Ndio. Birth certificate yako? Hapana, hiyo ni ya mama na ya mama. Number. Birth in Kitui district in Eastern Province. No, Kitui district Eastern Province. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na provinces. Aitagwo Agnes Koki. Surname Josephat Wainaina Kimani. Na Anna Mwende Mutinda. All right. Name of the description, name and description. Tutigane na icio. Rĩu rĩ, nataka nikupatie tu nafasi Ndio. Uongee na mama. Na inaonekana hapa alizaliwa 1984. 73. No, 1973. Ndio. Haya, alia na mukuru. Uko mwalia na Gikamba, no Gikamba? Hapana. Hata hakuna language ninajua isipokuwa Kizungu na Kiswahili. Muongeleshe na Kiswahili. Ndio. Umwambie mam Koki kama umetazama hii kamera. Mam, habari yako? Ni Tony, ule kijana uliacha pamoja na George. Na mahali huko tunakutaka sana, tujue wenyewe ka uko hai ama ulikufa. Juu yenyewe hiyo miaka, hiyo ni miaka mingi sana, hatujawahi sauti yako, no word, no sound, na bado tuko hai. Na saa hii si ni mandume, si watoto. Vile unaona kila mtu ako na familia yake, anajaribu kujisimamisha. Cha imebaki ni uhusiano baina ya wajukuu na mama na shosho. Hapo sawa. Sina maneno na hatuna mambo kwenye huko. We feel free kupatana na hawa watu. Sisi najua unajua nyumbani hiyo miaka umekuwa ukienda ukirudi kama kawaida. Hii ya mwisho ndio ulienda, we rudi tu nyumbani, si tuko sawa. Alright, nĩ arĩrio nĩ mwana wake na nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ akũigua. Ngwĩraga we wĩ ona wĩna aciari aku rĩ, ũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, rĩa mbere rĩtagwo atĩa rĩtwa rĩu rĩaku? Tony. Tony. Ndio. Na rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ? Venezuela. Venezuela. Ndio. Sasa hiyo ni jina ya wapi sasa? Sasa mama ndio ataniambia juu hata mi nimeishi kuquestion hiyo jina. Hiyo jina hata saa hii ndio watu wanaisikia sana, ndio watu wananijua kama Tony. Haya, sasa wewe usijali. Ndio. Mama atarudi. Ndio. Sasa ungependa kuambia vijana wale ambao wako na wazazi wote wako tu hapo lakini hawaoni kama ni kitu, utaambia nini? Mi naweza waambia muappreciate hiyo moment yenye mko nayo na both families. Kuachwa under care ya mtu mwingine si fiti. Enyewe mi niliachwa kwa watu wetu, shosho na auntie, lakini life imekuwa tough na imefanya nikakuwa mwanaume mwingine hatari sana. Even them they can know. Mi si entertainingi ujinga juu ya vile niliachwa na mama. So wewe kama uko na both parents, wa appreciate na usiwahi wainulia sauti, wape heshima. Kinyia hau, umesema wewe ni mtu mtough. Ndio. Na ndwendaga nonsense. Ah, sipendangi ujinga hata. Kĩnginyia hau ndikerwo na ndũgakinya handũ uge na nĩ thĩna wajinga njigue good, but anyway, I appreciate vile tu unajiamini. Ndio. Eh, hii life inataka tu unajiamini. Ah, ni Wewe unafanya kazi gani? Ah, mi ni hustler. Wacha hii ya Ruto. Ah, mi ni hustler vibaya sana. Mi over the years nimegarner experience, si professional. Wewe unafanya nini sasa haswa saa hizi? Eh, saa hii ni hustling tu, mjei, kuchota maji. Lakini Lakini mtu akikuja akipita line yako? Ah, akipita line yangu tuna cross na yeye, lakini akiniitia kazi, kama niko na hizo skills naweza changamuka. Unaupiga tei? Ah, mi I don't drink. Nikikunywa siwezi entertain watu. Okay. Alright. Hey. Aya, na ndomo? Ah, hiyo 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 hatuwezi sema onia. Okay. Eh, hiyo tutaongea na hapo nyuma. Wetiguo? Ndio. Sawa buda. Uguo toiga. Aya, lakini sasa tumeanza process. Ndio. Sasa kazi kwetu na hakuna kulipisha. Ndio. Eh. Hapo hapo. Sasa hiyo mtu anasema anasemaje na sheng? Na sheng. Eh, ni sare ama? Tu hiyo tunawafanyia sare. Mi sheng hata mi najua juujuu. Aya. Lakini vile naweza sema I'm very grateful sana. Kabisa. Poa. Eh, ũcio ndo ũyũ ndabanga gũgũra ũmabanga banga. Acha tu atoke. Hey, oe. Aya. Eh, nĩ gũthiĩ ũgacemania na maũndũ ũkoma ũkamenya rĩu gũkũ we nĩwe hĩ nĩ waiga wega cohi ndanyuaga, no rĩu hangĩ ha nyamũ ĩyo ĩngĩ ndagĩka icio anjĩra nĩ tũgũkĩaria kĩ ĩtagwo ndom kana ĩno ĩngĩ ĩtagwo gĩthukia tombo, na nyamũ ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega. No nĩ harĩ andũ makoragwo na ndini moigaga atĩ nĩ herb. Anyway, reke tũtigane na ũhoro ũcio. Mwanake ũcio nĩ aretha mamu wao, na mamu wao etagwo Koki, Agnes Koki Steele. Kama unatusikia mahali popote ulipo, Agnes Koki Steele, twarĩrie. We, maũndũ nĩ momagia mũndũ. Kaĩ nĩkĩ ndaigua na kũu? No gwĩ sawa nĩ athiĩ? O ngũiguĩte kwagĩa na hũĩ ndarigarigwo. Kaĩ mũhingĩrĩri ũcio no ũcio ti arĩa waigua ũcio anga nĩ arĩa we oiga atĩ ndapangagwa. Pangwingu. Rĩu twĩ gũkũ kwa Njanjo na tũthiĩte oro wega na ithuĩ no kũgoca Ngai. Na nĩwageithio nĩ Alex wa Jamii Pishori Rice, anjĩra atĩ kĩndũ kĩrĩa areka nĩ arabanga ũrĩa egũcenjia kura yake oke na gũkũ nĩguo mũkĩnyitanĩre. Ĩĩ. Na Alex ngwĩciria ti chocha iria ciake, no Alex ndarĩ chocha. Nĩũĩ nĩ mũnjanjo, nĩũĩ nĩ arehaga mũcere nginya kũrĩa twathiĩ kwa Njanjo. Ĩni Alex akĩrĩ mũndũ mwega mũno. Rĩu rĩ, nĩ twagĩa na ageni makĩingĩra na ndĩrenda ndĩ ma introduce tũcoke tũthiĩ na mbere. Na ngwenda kuga andũ arĩa mwĩna aciari and you don't appreciate them, wĩcirie rĩa kerĩ. No igua mwanake ũcio? Mwanake ũcio no nĩ ũndũ ũrĩa wangenia wa mwanake ũcio no ngari nĩ mwanake mwega, nĩ mwanake wĩrutagĩra wĩra, mwanake no kĩndũ kĩrĩa anjĩra ndendaga, anjĩra ndendaga kĩ? Ujinga. Rĩu ndona Njenga akĩmũbanga ũrĩa abangaga arĩa angĩ ndera Njenga we we ndũreke athiĩ athiĩte na nĩ twakĩrĩkia wĩra. Rĩu aya Njenga no tũgĩbange ũrĩa ũmabangaga. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ tabarĩra ya Njanjo no ndĩrenda tũikũrũke kĩanda twambe tũheane indo, but before then we have a family here arĩa ndĩrenda twambe tũmenye ũrĩa tũngĩmateithia na moimĩte thĩinĩ wa Children's Home na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka. Na oho ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna thoko ya su, ya ya Haulu. Haulu ngũririkanie atĩ kwĩna Probox ya 2015 na ĩrĩa thaa ici twĩ hakuhĩ kũhinga auction. Ndĩrenda we wĩyũmĩrĩrie, Probox ĩno nĩ ya worth 1.1 worth 1 million na nyamũ ĩno no ĩkũhe biacara, no mũmĩendie na no ĩrute wĩra na no wĩkuage nayo. Ndĩrenda we wĩigĩre thĩinĩ wa Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name, wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Bid nĩ kuga ũkũmĩgũra mbeca cigana, coke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Ĩno Probox nĩwe ĩrathiĩ ũrathiĩ nayo na ĩno nĩ kĩndũ kĩega, nĩ ngari ya wĩra, I'm telling you. Probox nĩ ĩkuaga ng'ombe igĩrĩ cibangĩtwo wega na Probox nĩ ĩkuaga nĩguo nĩ ĩkuaga ng'ombe igĩrĩ. Probox nĩ ĩkuaga andũ andũ marĩte oro wega, andũ 12. Ndũkanjũrie hau nĩ ndĩgũtwara na gũkũ Oloitoktok wone. Probox no ĩthamie mũndũ. Probox gũtirĩ wĩra ĩtarutaga. Ndĩrenda rĩu we ũingĩre thĩinĩ wa Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name wandĩke rĩtwa K, wandĩke rĩtwa ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, bas harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Na thank you mũndũ ũgwĩtwo ũratwĩra Maniare nĩ Rukia kutoka Kilifi County, huko hakuna Kameme. Aya, nĩ ngwenda tũrorerwo Kameme Mũthoni kũrĩa Kilifi, gũtirĩ Kameme na gatiraria kũrĩa Kilifi. Alright, na nĩ ũru mũno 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 Njenga, Kameme gũtirĩ Kilifi na mĩena ĩyo na kũrĩa kũngĩ guothe gũtarĩ. Na message ciakwa nĩ ciacoka, mũnyandĩkĩre tũmenye nĩ atĩa. Bas, ĩĩ rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩhutie oro hanini nĩguo tũcoke tũthiĩ tũheane indo citũ thĩinĩ wa program ya Njanjo. Nĩ twĩ na kĩondo kĩa mbeca na ngũririkania ũrĩa tũgwĩka, we no kwĩbanga na paybill number nĩyo 58586. Ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre waku. Ici mbeca tũkĩhinga mwaka we ũgakorwo ũgĩtaranwo na millionaires, we ũgakorwo wĩ arĩa matũmagĩrwo kandi cia harambĩ. Ndũgecirie atĩ nĩ harĩa matakũĩ rĩtwa, nĩ harĩa moĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩka ona ũngĩtũmĩrwo. Rĩu koguo hĩndĩ ũkambĩrĩria gũtũmagĩrwo kandi tũkĩrĩkia December nĩ tondũ nĩ ũgakorwo wĩna indo. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 58586, 508586, account name Kameme. Rĩu rĩ, maũndũ maku megũgĩũka magĩrĩte oro wega o wega biũ. Wĩkĩre 100 tu na wĩre 100 rĩu ũrĩre Ngai ndekĩra 100 gĩcoke ci 300,000. Amen. Alright, hamjambo? Hatujambo. Yes, karibuni hapa Kameme FM. Asante. Janjo, naona uko na wasichana hapa. Ndio. Wewe unaitwa nani? Naitwa Edith Waweru. Edith Waweru kuma kũ? Kuma Ngong'u Matathia. Matathia. Eh, yeah. Rĩu rĩ, ndĩrona wĩna twana, mumĩte kũ? Tumĩte Providence Children's Home. Providence Children's Home. Rĩu rĩ, Andũ aya rĩ, githĩ to matũgeithie? Ĩĩ, no mamũgeithie, no mahote kwĩyaria. Jambo. Salimia. Jambo. Wewe unaitwa nani? Masi. Masi. Sasa hapa ni Kameme FM na siku ile utakuwa mtangazaji, utakuwa unatumia microphone kama hiyo, si unaona? Sasa tupatie dada yetu microphone hapo na yeye pia tusalimie. Jambo. Jambo. Wewe unaitwa nani? Mbone. Karibisha microphone hapa hivi. Mbone Bridges. Bridges. Wewe umesema unaitwa? Masi. Masi nani? Faith. Masi Faith. Rĩu rĩ, mwalimu, gwĩte ũguo? For the time being. Yes. Rĩu rĩ, ciana ici nĩ wandehera. Nĩguo. Mũkwendaga atĩa? Ciana ici tuoka nĩgetha tũgerie gũteithania hamwe na inyuĩ. Nĩ ciana tũkoretwo nacio kwa ihinda. Na nĩ makoretwo mena wendi gũkamenya andũ ao kũrĩa marĩ. Tondũ matũire mĩaka mĩingĩ matarĩ mamenya aciari kana andũ ao kũrĩa marĩ. Yeah. Okay. Na rĩu aya mwamoire rĩ? Gũka moko-inĩ maitũ mokire 2013, no ũcio ũngĩ okire 2012. Yeah. Maiganaga atĩa? Marĩ twana tũnini, othe erĩ marĩ pre-primary, mambĩrĩirie cukuru Providence Children's Home. Yeah. Na marĩ kĩndũ ta mĩaka igana? Marĩ na mĩaka, Mercy arĩ na 5 years, Bridget arĩ na 6 years. Nĩ maririkanaga ũkaigua makĩaria tũrũgano kũrĩa moimĩte? Bridget nowe ũhotaga kũririkana nĩ arĩ na brother. No na nĩ aririkanaga atĩ marĩ handũ macerete. No Mercy Faith ndarĩ memory aririkanaga tondũ we nĩgetha oke moko-inĩ maitũ nĩ agerete homes ingĩ, nĩ aikarĩte Nairobi Children's Home kwa ihinda. Okay. Koguo ndarĩ na memories icio tondũ onekaga tarĩ kana kanini mũno. Ũyũ rĩu Bridget rĩ, arĩ na brother. Etagwo ũ? John Wafula. John Wafula. Na nĩ ta gũthiĩ macerete kũndũ akĩũra. Makĩũranwo. Kana ũrĩa kana gakoragwo maybe nĩ nja itũra-inĩ tondũ from the case ĩrĩa twĩnayo story yake nĩ atĩ onganĩtwo Mathare. Onganio Mathare stranded, agĩtwarwo center yarĩ hakuhĩ agĩikara, akĩaga ene, agĩtwarwo case ĩkĩripotwo Muthaiga police station. All right. No aririkane rĩtwa rĩa mamu wa mũciari wake? Aca. Aririkanaga brother yake John Wafula. Wafula. Arĩ mũnene. Augaga nĩ mũnene, arĩ mũnene kũmũkĩra hanini. Bridget. Nataka utumie microphone. Bridget. Yes. Unaweza kumbuka brother yako alikuwa mkubwa kukuliko? Yes. Na sasa ulijipata ukiwa mahali ni kama umepoteana na brother. Mara ya mwisho mlikuwa na brother yako ama mlikuwa na nani? Ama mlikuwa mmeenda kuvisit wapi? Ama what was happening? Okay. Tulikuwa tumeenda kwa soko. Kwa soko. From there mkapoteana. Walikuwa pamoja na brother yake. Walikuwa separated kwa ajili after kufikisha 6 years. Hangekaa Nairobi Children's Home. Yeye alipelekwa Machakos Children's Home. Mena brother yake. Mena brother yake. Brother yake nako koguo moyo marĩerĩ. Brother yake atigirwo. Hau niho ngwendaga kũmenya. Koguo moyo na brother yake. Yes. Kwa hivyo brother yako unajua mahali mjaionana. We amutigire Nairobi Children's Home na tondũ boys matwaragwo center tofauti, we akĩrehwo Machakos Children's Home nĩgetha acokire gũkomitwo to Providence Children's Home. All right. Yeah. We ambao unatusikiza mahali popote ambapo upo, tuko na msichana ambaye anaitwa Bridget. Na Bridget sasa hiyo ndio ilikuwa your original name. Yes. Bridget nani? Mbone. Mbone? Naam. Bridget spell hiyo ya pili? M-B-O-N-E. Mbone. Yes. Haya. Tuko na Bridget Mbone na ako na dada yake, nakumbuka, sorry, ndugu yake ambaye anajulikana kama John Wafula. Walipatikana kule Mathare na wakachukuliwa, they were separated. Sasa huyu tuko naye hapa hivi, naye Wafula hatujui mahali ambapo yuko kwa sasa hivi. Tunatafuta wazazi wa Bridget Mbone na John Wafula. Leto Mbone ni yaku? From history ya tunaona ni Western. Western. All right. Na hawa wako na roots za kutoka Western. Pengine mlipoteza watoto. John Wafula na Bridget Mbone, please wasiliana nasi. 2011. 2011 na katika na katika ngwendaga kuga Mpesa nireke ngwire kai nima na mbeca mũgĩkũyũ na mbia ngwendaga kuga atiriri, akorwo kama kuna mama ama mzazi ambaye alipoteza watoto that time, please wasiliana nasi katika page ya Manyari Original. Kuna namba pale ambao unaweza tumia, andika message, tutawasiliana na wewe. God bless. Mbone ndo huyu hapa hivi. Haya, huyu mwingine hendaigua mwagwetaga Gabairimu. Etagwo Mercy Wairimu. No akurite etĩtwo Mercy Faith. No rĩtwa rĩake original nĩ Mercy Wairimu. Wairimu. Na tuko na thiĩ na mbere o ũguo hau ũrĩ nĩ sawa. Mũndũ wa kamera ũcio ũngĩ etagwo Mercy Wairimu, nake no wa hĩndĩ ĩyo gũciarwo gwake aroneka nĩ kwarĩ Andĩkagwo nĩ wa 205 206. 205 206. No. Mercy Wairimu, akorwo he mwana mwateire wĩtagwo Mercy Wairimu, please no nyende mwaranĩrie na niĩ, nĩ tondũ maũndũ maya rĩu kwamba rĩu kũgera he Manyarĩ, rĩu ndeto yakinya haha rĩu nĩguo gũthiaga. Please aranĩrie na ithuĩ. Mercy Wairimu yuko hapa. No nyende Mercy Wairimu, no nyende harũrũkie kamaski gaku hanini na nĩ Mercy nĩ ũiguaga Gĩkũyũ? Ĩni no ndakĩigua no no waharũrũkia kidogo kidogo tu. Mercy Wairimu nĩwe ũcio. Angĩkorwo he kana kanyu mwateire getagwo Mercy Wairimu twĩ kwa Njanjo, please wasiliana nami. Mbone yuko pale. Mbone please, hivyo tu ndio tuweze. Mbone ndo huyo na John Wafula, mahali popote upo, kama unatusikiza, tuko hapa. Ũguo nĩguo tũgwĩka. He from history ya Mercy Wairimu rĩ, he aciari mandĩkĩtwo tũtarĩ twamenya kana nĩ ama, Margaret Jerry na Paul Mwangi, na gũtuĩkaga maimĩte Naikuru na Mercy mokĩte gũcera. Margaret Jerry na baba wao wetagwo Paul Mwangi, na mokĩte gũcera Banana gwa tata we wa mwana ũyũ, nĩkuo orĩire. Tũtoĩ history ĩno kana tondũ nĩ rĩo iratathi rĩa tuonire rĩa mbere history-inĩ yake kũrĩa Nairobi Children's Home. All right. Thank you. Nĩ tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũkũrutithania wĩra na inyuĩ nĩguo tũhũthie wĩra ũcio. Nĩguo. God bless. Ndamba gũikũrũka kĩanda nĩguo nderwo. Mbone, nipatie hiyo microphone. Sasa leo umekuwa mtangazaji. Haya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you mũno. We will see you next time. Yes. Alright, mũgũikara hau nĩ mũkũnina mũkuma nĩ njega. Thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na Kameme TV, rĩu ithuĩ tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa nja, tũthiĩ tũheane kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na kĩndũ no kibikibi but